tutuke wa kumagaria mwiri wa Bethi wa Mbui. Ndakuhoya muthĩnjĩri munene, ndakuhoya muthĩnjĩri munene, ndakuhoya muthĩnjĩri munene, we ũtũraga na ũtũrĩte muoyo. Ũndũ ũyũ nĩ kĩriga Ngai, no nĩ tondũ wĩ Ngai munene na Ngai mũthingu, na maitho maku matirĩ njereri, matũ maku matirĩ njika Ngai. Ndagũthaitha tũrĩa ũtũraga na ũtũrĩte muoyo, ĩtĩkĩra tu, ĩtĩkĩra tu Ngai, ĩtĩkĩra tu Ngai, ĩtĩkĩra tu Ngai kũhithũria hitho ĩno. Na wamĩhithũria Ngai, kuma na ũgoti no igagũcokerera. Atĩrĩrĩ Ngai, mwĩrĩ na thakame igĩtigananĩire ruo, na rĩu Jesũ mũrũ wa Ngai ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ ruo, nĩ tondũ mĩĩrĩ itũ nĩ mĩtihangie. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, we ndũrĩ Ngai kĩriga, we ndũrĩ Ngai kĩriga, we ndũrĩ Ngai kĩriga. Jesũ mũrũ wa Ngai, cira ũyũ Mwathani na ũtue ũiyũrĩtwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Mwathani tũkĩruta ithandũkũ rĩrĩ, tũkĩrĩtwara harĩa rĩgũthiĩ kũigwo, ona tũngĩka marĩa mangĩ me mbere itũ, wega waku ũtũigane. Mũthamaki wa thayũ, wendi waku Ngai ũroekĩka wa ngoma ũhotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩtũkũhoya ciana cia thukuru ĩretwo St. George arĩa marĩ ciana cia thukuru ya St. John nĩmekũhoete ũhoro ũcio wa gũtũkuĩra mwĩrĩ. Ndikana nĩmebangĩte me hakuhĩ hihi o nĩ nyinyi? Haya, mjipange mchukue mwili ili tuendelee. Turenda mebange makĩbanga ũguo no tũheo rwĩmbo tũinage rwĩmbo nĩgetha mawoya ithuĩ tũgũthiĩ mbere nao moke matumĩte thutha. Arata kwa thikĩrĩriai Ngai ekwenda tũtũhonokia yokie ngatho na nĩ ngwenda kwamba gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte, nĩ tondũ nĩ maũndũ ona tũtangĩmeciria. Bwana Yesu asifiwe. Njokerie arĩa makoretwo mera-inĩ ya mbere, arĩa maiguire, haleluya, arĩa maiguire ũhoro ũyũ wekĩkire kũrĩa Keno na makĩnyita ũhoro ũyũ tarĩ wao, arĩo Betty Maina na Wangũnjiri ta family. No tũrigwo nĩ atĩa tũngĩmera, no nĩ tũrenda kũmacokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa Mwathani. Acio angĩ nao arĩa matũteithĩtie ona no tũkwenda kũmacokeria ngatho nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Ũguo ndĩrenda kuga inyuothe mwamũkĩre ngatho citũ na nĩ tũmwendete, nĩ tondũ nĩ mũtwete ciana cianyu tũkarĩrĩra ho. Ngai witũ aromwenda na mũrathime
na andũ angĩ itangĩenda kũriganĩrwo nĩ arĩa marathondekire nyũmba ya Bethi. Ngai witũ aromarathima mũno. Rathimo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo, tumuhũrie rũhĩ. Tiuma na mĩario mĩingĩ ũcio ũngĩ nake nĩ mũrata wa bamĩrĩ ũrĩa ũkoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma mahinda marĩa aiguire twagĩa thĩna, nĩ tondũ nĩwe twatigĩirwo nĩ aciari aitũ matirĩ ho, no nĩwe hĩndĩ ĩrĩa oka mũciĩ kwagĩa kaũndũ nĩ tuonaga aciari aitũ ta moka, nake etagwo Joyfrey Kamande. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agathwo. Njĩtagwo mwarimu Joyfrey Kamande na makĩria mũgũri nyenda Mwathani ũrĩa mũhonokia muoyo wakwa. Ũrĩa ndĩramũgatha nĩũndũ wa kũnginyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Bamĩrĩ ĩno tũraine nao mũno kuma aciari ao. Ciana ciao hakuhĩ ciothe ikĩgĩo twarĩ na aciari acio tũrĩa tũthomete nao kanitha wa Anglican. Na haha mũthuri ũcio ithe wao arĩ wardeni wa kanitha na arĩ mũkĩamba wa kanitha mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo ciana ici ikĩgĩo nginyagia Bwana Matthew Acimeku rĩu acio othe tũgĩkorwo tũtũmanĩte tũrĩ hamwe na aciari acio ao. Koguo nĩ gwatha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa tũgathĩte Ngai nĩ ũndũ wa ona ciama iria iringĩtwo mũciĩ ũyũ nĩ ciama ikoretwo ciĩ nditũ mũno. Ona kĩa Bethi kĩrĩ included gĩtekũriganĩra. Bwana Matthew akagwa na ngari igathira na nĩ very strong. Bwana mũtungatĩri akagwa na ngari very strong. Bwana chairman Cuma Kĩmani nake akarwa ndwari hana nditũ mũno na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makĩonekete kũu mũciĩ, na Ngai akaringa ciama na akĩonania na makĩria gĩkĩ kĩa mũico akĩringa kĩama kĩnene mũno. Koguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo ona unity ĩrĩa makoretwo menayo kuma rĩrĩa ũhoro wagĩire na makonania ũrũmwe ũtarĩga kuonekana, na nĩ gũkĩgatha Ngai. Ona inyuĩ arĩa mũkĩte nĩ ũrũmwe mũnene muonanĩtie wa bamĩrĩ ĩno gũka kũ witness mũthenya wa mũico wa kumagaria Bethi. Koguo Mwathani agathwo nĩ ũndũ wa ona kahinda gaka. Asante sana. Tumuhũrie rũhĩ. Nĩ wega mũno ũndũ wa ciugo nini. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria no ngwenda harĩ mũndũ tuma na bata nake mũno na nĩ ndona oka etagwo wa Mũirũrĩ. Tũkoragwo nake kũrĩa kanitha-inĩ na no tũkwenda gacabi nĩgetha tuongerere itĩ. Koguo ngĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ tondũ nĩ ngũrĩkia rĩu no nyende tuonane harĩa nĩgetha menye ũrĩa nyacabi icio ingĩnginyĩra na nĩgetha tuone itĩ ingĩ na nĩgetha andũ othe maigue kũiganĩra. Hau hangĩ naho nĩ tũkwarĩrio nĩ administration. Nĩ nguonete chief hamwe na ithuĩ na nĩwe karibu mũno. Okay, twacokia ngatho nĩ makorwo mona itĩ na ciagĩkinya no tũkũmenya. Bwana chief, karibu sana. Nĩ ũcio ũkĩte tũmũhũrĩre rũhĩ. Yes. Ndio mũno MC. Itanaria asanti fwe gũkũ ingĩra kũmwĩta oke amũgeithie na arĩa matamũĩ akĩmũmenye. Cio nake nĩwe sub chief wa gũkũ. Nĩtũkenagio nĩwe. Karibu. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Eunice Waitũ Hawa Mũturi na nĩ assistant chief wa gũkũ gwĩtagwo Maria-inĩ. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Kĩang'ombe. Karibuni sana na igũrũ rĩa ũguo ndutaga wĩra ũyũ ndĩ mũhonoku. Karibuni sana gũkũ Maria-inĩ. Gũkũ nĩ Maria-inĩ sub location, Ngoro-inĩ location, Kagondu-inĩ division, Kandara sub county thĩinĩ wa Mũrang'a. Kwa hivyo karibuni sana wageni. Ndio hapo asante. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ etagwo Samuel Mũngai wa Karanja nĩ cibũ wa gũkũ Ngoro-inĩ location. Na mbere he pole ciakwa harĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũirĩtu ũyũ wao, na njuge ta thirikari nĩtweretie kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ mũno wa gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ. Nĩ njũĩ kwĩna andũ mokĩte gũkũ gũthikĩrĩria
uria gukwirwo tondu o mundu ithe ni muwiria kana mundu mwega ndagathu ciake na o mundu ndaramwenda ni njui aroka gwikiriria gukwirwo atia iguru ria muiritu uyu tondu giko kirekirwo ikia nyamu ati kaba ugika mundu umunine gukira ugwatigirwo uguo ta thirikari ohoro nitukuite muno ati mureta family magutire undu wa thirikari nduyuaga ndutengagira no uthiaga kaho uguo no urigua o kaundu na ndukanaige ati ni wihirite muno undu no muthenya umwe no urigua kaundu ekite kegi mwana uyu uguo family no ndimumiririe muno muigue pole sana nigutua mwana wanyu tora ni ndina kiaki ndamurie thibitari na ngaigua ndina kiaki ngimu na macio manini asante Bisha twakinya hau twamuhurira ruhi cibo ni nda kuhurira ruhi niguo watho wa cibo ni wa munya kahua amuka hau kimuhurira ruhi rwega niki okay bisha twakena tondu hau twakinya na riu for now ngunengere kanitha na nigetha mathii na mbere hau hangi asante kimuhurira ruhi rwega Kĩheo kĩu gĩa gũtongoria kĩheanagwo nĩ Ngai na ti andũ othe matongoragia. Kwĩ mũndũ ũngĩrũgama haha ainaine ithe wa methe agwe. Tondũ ũcio oĩ kwaria maikarĩte thĩ ndamenyaga kwaria kwĩna andũ aingĩ. Hakinya hau tũtikwenda gũte mathaa, nĩtũkwenda kũhiũha mũno tũkwenda kũrũgama na igũrũ gĩtĩkĩrie Bishop Eliud ũtũinithie rwĩmbo rũmwe rwa mahoya tũhoe tũthiĩ tũingĩrĩte tũtekũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku no tũinithie atĩ rũrĩa mekũmenya ya mũndũ ehoya na mũkaina ũrĩa tũkũmenya. Ngai warĩa membo thikĩrĩrio rĩ igũrũ na nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ nĩ mũnene ndũgatũtige. Ngai warĩa membo thikĩrĩrio rĩ igũrũ twĩtĩkĩrie Bishop Karemi atũhoere nĩgetha tũhakanie ũhoro ũcio tũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Bwana, tunakushukuru na kuinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia, Mungu wa rehema. Ni nguvu zako zimetufikisha mahali hapa. Mungu, umetuambia tushukuru katika kila jambo, katika mangumu na katika marahisi. Bwana, uko pamoja nasi. Tunahitaji uwepo wako Bwana wa majeshi. Tunakikemea kila nguvu zote za ufalme wa giza, mapepo zote na utawala wa kuzimu ukashindwe in the mighty name of Jesus. Baba, shukuru tukani, ukatawale mahali hapa. Anga yako Bwana itawale. Your presence iwe pamoja nasi. Haijalishi vile mwanadamu anaweza kupanga. Baba, mpango wote ni wako, unajua kupanga vyema. Ninajua Mungu uko na mpango mwema juu ya maisha ya Mbevi, na Bwana ni wewe utampangia. Hata mambo yote ilifanyika Bwana, hakuna jambo liko kinyume na wewe. Maana macho yako inatazama, wema na wabaya unawajua. Unachunguza mioyo na mawazo ya kila mwanadamu. Mungu, tunakuhitaji mahali hapa. Tunakuhitaji Bwana wa majeshi. Tia familia nguvu na utuongoze mahali tunaendelea. Na ni kwa jina safi la Mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Kei tuikare thĩ rĩu. Njĩtĩkĩria arĩa maraheana rũgano kana program. Rĩu metĩkĩre kũbangana na ndeciria atungatĩri nĩ mekũhetwo na arĩa matekũhetwo atungatĩri mũkĩmahe. Program icio nĩ iheanwo na njĩra ya kahora tondũ nĩ irĩ gĩthĩna. Ona gacianegenerwo